Tunya turia kurino igana. Tutakiria kurino 10 kana igana rimwe. Tuya kurino mamilioni. Mamilioni ri. Mwanengero ngiri 5 milioni ya 5 siasa kwa sako ndigana 5 kana 10. Riu na bia icio undu ni mugithire state house ri. Murecire mugaciona. Icio irathi na mikore yo mugwanja ikorogo hau. Amarongerera mukorongi. Mikora ya biu. Andu mendeire basi tu bia. Andu mangikwendia urago nigetha marie na manyue na magie na ritwa ati nio matongoragia kurino. Inyo mungitongoria kurino ari ko inyui. Andu etheri. Andu mutongoragio ni nda. Andu acio mugwanja. Na kurino ara maragirio ni roho tugikura ithui. Ni athuri metheretie. Athuri mari athingu. Athuri mahunjagia Ngai uria wama na athuri metirite Ngai kuna. No roho uyu urariria Karangu muthi na maina wa UTC nao. Ni mwana siasa. Na ndari hindi gathiite Karangu athiire ruto hau. Roho araiga ni uranyarira economy ya bururi. Yes. Ani ndatinda kanitha. Tokai munjire uria gwatinda tahei uhoro. Na munganirie riri. Munganirie mundu witagwo Kariuki wa Kiruga. Kariuki wa Kiruga nie ndie wari kare yaku. Na nie ndi mutungatiri. Na nie nduri undu wakwa uri waria mwega kana muru. Na nie ndi undu waku ndaria mwega kana muru. Ko Kariuki wa Kiruga ni njugire video wikire wa gweta. Atondu no magirira ri nikyo ugwetire na kunitharau. Na uguo utigane na ritwa riakwa. Na ritwa riakwa eke ngwire. Tiga gwitetera nario. Wonekane wi mwega. Koguo tigana ritwa riakwa. Kariuki wa Kiruga. Ndakuhe ndumiriri iyo. Na nie ri nie twa mbere tutingionana na ndirugamaga giti. Menye uguo. Nye ni nyumurarugama iti. Oguo mwachane na mimi kabisa. Na nie reke ngwire. Nie ndiri ho ngathiriria mundu. Okore ugathagiriria mundu na kuruma andu ari angi na kumokirira. We mucerere muno. Maundu mau waririe. Kuma ria ndanjirie kwaria ri. Atokoro ndiyo ngiambiriria kwaria na ndoe uhoro wa mitambo Koguo uthie kahora. Na uthie kahora Kariuki wa Kiruga. Enda pole pole. Wachane na mimi kabisa. Andu itu ni njugire Karangu akihendia president. Akimwira ati ni akwaririo ni roho. Roho ni araririe. Araiga Ruto ne gwathana miaka 10. Na tutirarega akurino mari history ya kwaririo ni roho. Na akurino ara maragirio ni roho tugikura ithui. Ni athuri metheretie. Athuri mari athingu. Athuri mahunjagia Ngai uria wama na athuri metirite Ngai kuna. Athuri matari tamaa na mukoroko indo cia guku thi. Akurino aria metagwo akurino. Acio no ndo amaragia na roho. Thiko ici kuona mukurino uraria na roho kwanja Nairobi. Ni hinya muno. Na ithuĩ Karangu ni tuĩ roho wa Ngai tondu tuthoma Biblia aikaraga handu hahana atia. Na nabii aria maragerio ni roho nginya thiini wa Biblia matiatũmagwo kũrĩa thamaki mathie makamagathĩrĩrie. Matũmagwo kũrĩa thamaki mathi mamero ya Ngai araiga. Baigua mathie mera muthamaki ngairigire ne utinia matuko maku gũkũ thĩ. Ni ũgũkua nginya ngĩmaikio korokoro. Baigua Elijah ni athie aiga bũrũri ni ũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3. Angĩ magathie makera muthamaki Ngai ni akũraga irigithathi rĩaku. Mathiathiaga gũkenia muthamaki. No roho ũyũ ũrarĩria Karangu muthi na maina wa UTC nao. Ni mwana siasa. Na ndari hindi gathiite Karangu athiire Ruto hau. Roho araiga ni uranyarira economy ya bururi.
gutire munabii no mwe wa Kenya waririo ni Ngai akirwa thiire Ruto tiga kuraga ciana cia Gen Z inyo murathagwo maundu maya marakenia thirikari nyingi ngarigwo biu roho wa Ngai acaririe mundu ngo wa gutuma kwi Ruto ona atumia karangu yaga mundu ngi agituma ona atumia karangu thiko ici kuona mukurino ngerio ni roho Nairobi mukurino ngerio ni roho na kire Nyandarua na matikinyete andu 20 na hihi ere Murang'a kana 3 na kuria thiini na ti Nyandarua no ya ha flyover na kuria Aberdare kuona mukurino nzima mani ate waria na roho guo Githuraiti mukurino ureja njuire mukurino aruta kiremba hwaini agathie kirabu mukurino obanete kuma Githuraiti 44 Kawa West Kawa Wendani akarekereria Kawa Ngware akurino acio thiro roho ngorwo hau mukurino rakonia andu Nairobi mukurino arakiruma na TikTok na kigwa tangegweta mukurino tare muthingu kwe mukaka kwe murume ucoka mutire mwitwira te roho ni aramwariria roho ndaikaraga kuu maundu-ini macio mwikaga ogwo nyuehenia Ruto etha muheo mbeca no ngahoya Ngai muthenya umwe tondu giboko yake ni kiriruo ari mutamura giboko tu mutioca guthakana ritwa riake iremba icio mwikiraga ciari saini yo thingu umuthi umusikiritithetie ndoro-ini guthie mundu ngihoka mukurino nginya biacara-ini riu mundu na mukurino agethithi mukwo tondu ni mundu wa muthemba uriku karangoti ni utumirwo ni roho inywe ni Ruto muno no na mukimuhenagia murie mukimenya no one time we kuri urathi kwa one time kana two time wethie nie ndirakuria cio ni wira waku na ni itwa riaku riu nie ndikire na uru ndirona no kungeithia murangeithia thank you hata mimi nilisikia vibaya tabai muhe uhoro gukuhanaga athe nie ndaima kanitha thimu ciakwa ihorete riu gaka ndakora kahuritwo muno ndahurira mundu umwe ndathi wira baba matoni othoma maandiko nayo aya andu umuthi ingia mathomera maandiko na ndimwire namba yakwa Peter yakwa ikoragwo na andu aingi muno tatigagwo ne wanjia gutumirwo hau namba yakwa yo kinya ni twana mamigwetaga na mitwe ine nake ongi nake wa mutingoe MC kawarwara kwenda uria karati wonage wega tatumira Peter namba yakwa hau thengio muno riu ri nie ndaiga no kinya nyingire kuringana na thimu iria ndamukira na ndie na uru na ndemukenu muno rucio no kinya nyingire rucio no kinya nyambe nyingire kiugo-ini nigetha tumenye andu acio kana ni mekire wega kana ni mekire uru na rekei ndimwire nie wa mbere ndigetigira mundu na ndigetigira ati akurinu haria tuora lazima niwaambie, serikali ikipotea lazima niwaambie, opposition ikipotea na Mungu anasema lazima niwaambie hapo wamepotea. No rekei ndimwire akurino ara muma State House wabere ni mweka wega tondu amwe ni mathire tondu matie maingira State House na ni kuri angi magithire kuringana mathina mao ni tondu ni kuraheano kindu. No rekei nyambe ndimwire wa mbere akurino ara muma State House murite muno na nie njuge inyue tinyo murite aria muma kuo na mutigatuire akurino acio the maima ku na thuri acio akuru andu aria giko na andu aria tuhu fiu thege mutheri ni andu acio iguaga ngiuga andu mugwanja na acio kuigua makihunjia na githungu hau makiheni andu mwarire bia cia thirikari ya Uhuru mukihenia wa kurino oguo mwanengero bia riu muroe ni mukonengero bia nyingi
imagine muthiete mugatiga makanitha manyu mugathi kunengerwo ciringi 3,000 3,000 igautwara State House bio ngenengerwo kinya ni mucirika umwe 3,000 igatumwo thi State House na niĩ ona guthi State House gutiuma kuru ni kwega biu na ni wega uguo mureka na ni njuri mwe mwena wa thirikari mungienda guburuga ni mukuburuga no ni mukuburuga ngiaragia ma inyui agikorwo ni mahoya kuma kai mukuhoyaga mahoya ma ndaika cigana sekondi cigana tondu na mahoya macio ri niĩ tiga kwaria nyonirie gukiario muno niĩ ndinona mahoya na niĩ ndinaigua mukihoera accident iria irekika barabara niĩ ndinaigua mukihoera andu aria mamomoreirwo manyumba niĩ ndinaigua mukihoera andu aria mathereretio ni mai ni muiyuro wa mai ndinaigua mukihoera andu acio ndinaigua mukihoera andu aria me thibitari ndinaigua mukihoera ciana citu iria cie bururi wa nja marona mathina ndinaigua mukimahoera riu ndu moima mahoya ma bururi muhakiro 3,000 mwathi gukunyanira andu anyu mwathi gukunyanira akurinu kai muri andu a muthemba uriku kai muri andu a muthemba uriku inyue rekai ndimwire ungikona undu wothe urabango metha yothe irabango kwina undu urenda gwiko na nduneto metha-ini iyo menya we ni urathi kurio menya we ni urathi kwendio menya we ni urathi kuhuthirwo ni wega uguo mweka aria mate maingira State House ri ni maingira na ni wega uguo mwikite wega muno no mutina hoera mathina maria me thiini wa bururi mutina hoera mathina maria me thiini wa bururi mwahoera mundu mwambararia mundu kai mwatonyo ni roho wa Nebukadnezaro kai mwatonyo ni roho wa thamaki aria mendaga mature magathagiririo ene na nikyo turona mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego ni makararirie muthamaki makimwira tutikuhoya ngai yaku ona kaba mungithire hau tondu guthi State House ti uru ona ni no thie no ni atiriri mukwagiririo kwira muthamaki uhoro wa ma mathina maria mari kuo na uria andu marakaya na uria tugwika ti uru guthie no muthire mahoya inyue muma ithenya ria bururi nigetha muhoere bururi witu muona inyue muma ithenya ria kuhoera bururi no riu ri mutina hoera andu aria mamomoreirwo aria mararira biacara cie thi hau ni muguire kigeranio angikorwo biu andu anyu ni gukaya marakaya aria mwaragia mwario mwe andu aria mwaragia ruthiomi rumwe handu amuthi mutetere bururi wa Kenya inyue ni guthi mwarie maundu manyu kai Kenya turi akurino igana tutakire akurino 10 kana igana rimwe turi akurino mamilioni ri mwanengero 5,000 milioni ya 5 cia sako ndiga ni 5 kana ni 10 riu na bia icio undu ni mugithire State House ri murecire mugaciona icio irathi na mikore yo mugwanja ikoragwo hau amarongerera mukorongi mikora ya biu andu mendagia iremba citu mbia andu mangikwendia uragwo nigetha marie na manyue na magie na ritwa ati nio matongoragia kurino inyu mungitongoria kurino ari ko inyui andu etheri andu mutongoragio ni nda andu acio mugwanja mukeheria kiama kia Gesasa mugathondeka ngwataniru ingi ithuĩ tũĩ Gesasa ĩrĩa yambĩrĩirie kũnyitithania akurino ĩrĩa tongoragio ni Prince Secretary General Secretary na chairman ũrĩa wa Naikuru no mutingĩmuhe kanya bona ria rĩngĩ mumuhe kanya kega na akaria ta chairman no rĩu mumuthunĩte mukamuthuna nigetha muteithĩke murie na munyue na inyuĩ rekei ndĩmwĩre icio mbia nĩ mũkerira inyuĩ kai maũndũ marĩa mũreka
riu ni njoe kinya tondu riu mwe hakuhi na thirikari guti undu mutanginjika inyue no ni ngumwira ma ati ni mwahitia muno nikio njugire ndingiuka ni ndingitiga cirika akwa andu aria angi mabangaga mahoya kanitha iria ingi cigita president mamwitaga kanitha kwao niki inyue muhuthiraga uguo araga guka kanitha-ini kwanyu niki inyue mutigia cirika muthie state house unengero 3,000 kinya hatherera muthiete ni nene muno riu unengeretwo ciringi 3,000 ri 3,000 na ni urihire tigiti wa guka na wa gucoka no ri uguo ni hathara weka atia ni hathara wathie akoroku aya na ndiratigana na inyue mwendia gikurino ciringi 3,000 gikurino kiruiro ni maithe maitu gikurino tukoretwo na thina munene taki mwakendia bia cianda irio cia muthenya umwe mwendia rigithathi wanyu mwanyitanira na andu marauga andu maratho maguru mwanyitanira na andu ati kinya ngaiuga ati murata wakwa mama county ya Kiambu ati ugire raini ni kiria tondu akurino me hau akurino acio othe maima kuu ni a one term tiga mikore yo mugwanja acio othe maima kuu gutire mundu wa two term tia kuga ati akurino me kuu ati raini ni kiria hatire raini kiria hau ona ki na murore mahoya maria maima Murang'a maima mahoya mega muno na ni guthio miro na gatoro tutige kumaka ni andu acio maratwendia bia no korwo mutire mikora ri na mujikira mukwenda ri ni wa mbere utie kundu mungindwara mwitikie mwe mikora ri wo ithimu ino yakwa irenda kuhora niki mamwathani Jehova Ngai mwitikie mwe mikora ri muregire gweterera mahoya niki marike maria marabangitwo Murang'a mucoke mubange mahoya mangi muregire gweterera niki koguo ni muhititie muno na ni muonania ukoroku na murenda guthatia mahoya maria marekirwo Murang'a kibegere nimo murenda guthatia na nikio murabangaga mwihithite na guthia kinya micemanio ati ya gubanga muheago 2,000 na ngina cie thungu hau cia ithungu ingi utuege ati we niwe muthomu muno gikurino-ini tutingi gutambura utwendagie mbia watwendirie hindi ya uhuru we niwe mukurino uria wakuhiririe thirikari muno tuonie mukurino mwateithirie hindi ya thirikari ya uhuru na wariaga wi wika na ndungiendire mukurino ungiakuhiriria hau na we wi mukora muru biu na ndeiguire ni urendire akurino ati nie ndie wa roho wanyu ino ni ngima njikirite mutwe giki ni kiremba ta kiu wina kio ugithimiro mita imwe uria uguraga noguo nguraga akuga akurino na matari a roho wanyu mekira iremba ihana atia cia buraki acia karathinga koguo ithuĩ ona mwĩke ũguo reke ndĩmwĩre mũtigũtũhota na ithuĩ tũraiga tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe na inyuĩ mĩkora ĩno mũgwanja mũkuire akurino aitũ mũthi mũkamahenie mũrambĩte mũkamahenia nĩ mũkũmarĩhĩra ngari itoĩ kana nĩ mbia mũrarĩire mwaheo mũrerete kinya akurino a Meru a Embu a Nyahururu moke mũkũmarĩhĩra ngari kwĩ mũthenya wa ira mũcoke mũmere mũndũ erĩhĩre na mwabangĩte budget inyuĩ mũrĩ andũ arige mũno no imagine mũgĩthiĩ gũtwara budget ya mahoya ya milioni 12 milioni 12 mbia iria ciothe mũnengeretwo makĩria ma milioni 30 40
ni ate mwikite nacio tiga kwihunia ndaci anyu tu inyuĩ tũtigĩtigana na inyuĩ na ndamwĩra inyuĩ rũciũ nĩngamũrokera rũciũ hwainĩ nĩtũkonana rĩu mwĩ na thirikari matũmei moke manyite no ndaiga atĩrĩrĩ na ndigũtiga kũmwĩta ngamũgweta kinya na marĩtwa inyuĩ ndaiga mwĩ mĩkora na mũrendia kĩremba na mũrendia athuri arĩa akũrũ moke maragie hau mũkamera ũrĩa mekwaria nĩgetha mũnengerwo mbia na muonekane atĩ mwĩ hamwe mũno kuhoera bũrũri nĩ kuhoera andũ othe mbona mũtinahoera mwena opposition mbona mũtinahoera andũ arĩa mamomoreirwo kũrĩa Gĩthũrai na Rwĩsambu mbona mũtinahoera andũ a Gĩkomba mbona mũtinahoera saa mũmwĩre mũthamaki ndĩraruta wĩra hapo mnatukosea nani au nĩ mũratũhĩtĩria mũno na mimi nitawaambia ukweli na huyo mama wa Kiambu mumwambie hiyo line anasema ati iko sawa haiko sawa na sisi hatuko hapo hiyo tutire hau mwende kana mutiende na ithuĩ akũrinũ kuma tene tũtianyitanagira na mũndũ o wothe ũitaga thakame noguo nĩguo mũtũrutĩte bona inyuĩ mũngĩthi mũnyitanĩre na andũ mareka maũndũ matagĩrĩire makamũnengere mbia inyuĩ mũgoka mũkunĩke mehia mao na waganu wao mũrakunĩka waganu nĩkĩ ithuĩ kũrinũ tũrĩ andũ a kwaria ma na andũ angĩ mena nda nene hau thiĩte atĩ nĩ atongoria gĩthomo magatongoria ũraremwo nĩ gũtongoria kanitha waku mũremwo nĩ gũtongoria kanitha cianyu atĩ ũtongorie kanitha Kenya ng'ima hiyo haitawezekana gũtingĩhoteteka ũguo na ithuĩ mũtigũtũhota ithuĩ tuko sawa mũtigũtũhota ithuĩ twĩ sawa na ithuĩ tũtikũnyitanĩra tũkũnyitanĩra na andũ a bũrũri na maandĩko maugaga wega atĩ thĩinĩ wa Isaia na thĩinĩ wa Thaburi maandĩko maugaga mũthamaki angĩkenia andũ a bũrũri onao andũ a bũrũri nĩ kũmũkenia mamũkenagia mũregire kũmũthomera hau nĩkĩ nao andũ a bũrũri mangĩrakaria mũthamaki nake mũthamaki nĩ kũmarakarĩra marakaragĩra mũũria atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte andũ makorwo makĩrakarĩra mũthamaki mwagĩrĩirwo kũmuonia njĩra ĩrĩa angĩgera ehere gĩconoko-inĩ mũmwĩre ũhoro wa ma no rĩu rĩ ndũngĩmwĩra ũhoro wa ma ndũkameno na ũndũ warega kũmwĩra ũhoro wa ma rĩ gũtirĩ thimũ ũkamũhũrĩra ũmũnyite gũtirĩ thimũ mũkamũhũrĩra atĩ mwaranĩrie nake wanyu ũrathirire ũguo rĩu nĩ sako nĩ mwanengerwo mbia mirioni 5 mũgwĩka atĩ nacio na gũtirĩ mũkũrinũ ũngĩ save sako ĩyo yakora cio 7 na kinya nĩ mathuranĩte mathurirwo nũ na mokire kwĩrwo nĩo tũthurĩte marũgamĩrĩre sako mũrango acio mĩkora ĩyo no ya gũithirie sako ya mũtungatĩri mũkũrinũ ũrĩa wetagwo Obadia Good Life nĩo magũithirie mũndũ werutĩire gũteithia kũrinũ mũkĩmũrĩa agĩthira agĩthiĩ njera mĩkora ĩno na mũtiathire kinya mũthenya ona ũmwe kũmũthi kũmũrora njera athire njera nĩ ũndũ wanyu mĩaka ĩyo yothe na mũtumia wake ona mũtingĩtwarĩra mũtumia wake ona gacumbĩ na mwĩna mamirioni ma mbia na mũkĩra sako ĩgĩthira atĩ rĩu mũka gũtwĩra atĩ mũka gũteithia kũrinũ na sako ithuĩ tũtikũhakwo na sako ithuĩ mũtingĩtũhaka na sako iyo sako mwende mũfungue huko mũlikuwa hingũrai kũu muma sako mũgĩrage mbia kũu ithuĩ tũtirenda sako Nairobi kwĩna sako ciĩkuo cia Amika nĩ tũrĩthiaga kuo na sako ingĩ cia faulu tutaenda huko sasa ni nani rĩu sako ĩyo mwekĩra rĩ mwahingũra sako na arĩa marũgamĩrĩire nĩ akũrinũ rĩ ona mũtirĩgethaga kora na kũu mũkamũhaire mba moke monania atĩ sako nĩ ĩrasave hatirĩ sako ĩ hau na kũrinũ a Nairobi tigana na kũu gĩcagi nĩ kwega rĩu kwĩna sako anga ndiĩka nĩ 10 ciahingũrĩirwo kũ tige mwere ya Naikuru ici ingĩ ihingũrĩirwo kũ mũcoke atĩ mũtũhenia atĩ tũsave mbia tũtingĩsave kĩndũ kũu na angĩ maramwĩra atĩ mamũhingũrĩre sako muonio no megũkorwo makĩoperate kũu tũtingĩtĩkĩra tũtigwĩtĩkĩra nĩ twarega na rũciũ ndĩ na inyuĩ
mwenda gwetha thigari mwethe manyite gutara kinya hwaini. Kesho nitaingia live. Nitaingia. Gutire ndi andu magikorwo magikua. Inyuĩ mwaragia horo wa ma na muri akurino mwaragiriria kanitha. Nimuhoire kanitha iria irahurwo ni goons. Andu ana maratumu. Makahure kanitha. Na mwathi kuhoera mundu handu amuhoere kanitha. Giconoko kiria gi thiini wa kanitha. Inyuĩ mwathi gukenia mundu. Mundu mukenie mundu. Ati nigetha murie na munyue. Nie ndakanane ciake. Mimi asinipatie. Nie ndikwenda. Na ndona mena thina uria munene hau. Ona ti utira mukiruma karangu na Martin wa Janet. Eheriai andu acio. Acio tiganai nao. Acio eheriai. Mikora hau. Mikora hau mugwanja. Na irongerera mukora ungi wa kanana. Mukora muru biu. Wacha kutisa watu ati muko na pesa sijui nini. Tutikedia andu aitu mbia. Na inyuĩ mugarukite akurino aria angi na uria nguru. Hindi ĩrĩa mugakorwo mutigite kumagaruka na uria nguru, noguo na inyuĩ mukagaruka na uria nguru. Muragire gweterera mahoya ma Murang'a niki mambe mathire mucoke mwike mahoya. No tondu ti inyuĩ muratongoria mikora ĩno ri, mutingĩtĩkĩra mahoya meko nigetha muthamaki ndakone kwina andu angi mareta akurino magathie makaihura. Tekinya mundu ucio wetagwo Prince. Arutire wira munene muno. Mundu ucio muge kurino-ini mugoko Nairobi ari cukuru. Arokire araima cukuru aroka aratucokaniria Nairobi. Aratucokaniria kurino Kenya ngima. No mutiendaga mundu muge kumukira mikora eno. Inyuĩ mwe mikora. Na gikurino gutikoragwo na kora. Tigai guthukia ritwa ria kurino. Tondu ithuĩ onokorwo kuri angi makiugaga one ciana cia thĩnjĩri. Tondu maithe mao ri ni atungatĩri. Riu we mwana wa muthĩnjĩri. Ithuĩ tutiakĩhikirwo na ithuĩ gĩkurino-ini. Ithuĩ nĩ kũhiko twahikirwo na ithuĩ gĩkurino-ini. Tũigue kinya mundu akiuga ati ciana cia thĩnjĩri anga nĩ irũgame haha cine rwĩmbo. Akurino acio angĩ maruteire mba to ti athĩnjĩri. Ara matari athĩnjĩri meke atia. Tigai kwendia kiremba mbia. Yani kiremba ta gĩkĩ wendia 3,000. Wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte mĩaka ĩyo yothe ũrutĩte. Mĩaka ĩyo yothe ũrutĩte wĩra wa gũtungatĩra andũ na tũkĩruta ũhoro wa ma. Athuri arĩa akũrũ magĩtwĩra tũrĩikaraga ũũ gĩkurino kĩendaga ũũ. Maturuta nyĩmbo, maturuta kũhoya, maturuta gũthiĩ garu. Wĩra ũcio wothe rĩ gũtũra tuthiaga garu rĩ watuĩka wa tũhũ. Watuĩka wa tũhũ nĩ ũndũ wa nda cia andũ mũgwanja. Andũ mũgwanja kaĩ mũkorokete kinya. Akurino acio othe mũtikamarume. Akurino acio othe na athuri acio maima hau nĩ ega biũ. Ona acio angĩ maimega. Thĩna nĩ akurino aya mũgwanja nĩ mĩkora. Na athuri aya akũrũ kinya onao ũndũ mathire kuo. Nĩ muoĩ andũ acio nĩ mĩkora. Metagwo mahoya mũkainũka mũgĩcayaga mũtarĩ kĩndũ. Andũ acio maigĩte milioni 20 bengi marutage marĩage oro kahora. Mũrĩage o kahora milioni 20 ciathira. 3,000 no citumie rute mũkurino kuma Eldoret, Embu, Meru, Lamu ũmũnengere ciringi 3,000. No njega 3,000 tondu kũraiheirwo mĩkora ĩno gũtirĩ kĩndũ mũngĩainũkia. Gũtirĩ kĩndũ mũngĩainũkia ona kĩ. Kũraiheirwo mĩkora ĩno. Ona hau reke njuge ona muthamaki ararĩ na roho wa Ngai. Hau ararĩ na roho wa Ngai. Tondu na nĩ wega toko nĩ video karia ndaririe na Gĩthweri. Gekera kama atakuja upatie mtu kila mtu apewe pesa yake. Mtu asibebeo na mwingine ati utoke hapo wagawane. Hakuna kugawiwa hapo. Au ni wakora kabisa. Hapo president ulifanya vizuri. Kila mtu anachukua 3,000 akitoka. Hata hao wanachukua 3,000. Walikuwa nafikiria sasa wataenda kujenga manyumba na wanunue magari. Mekora eno.
inyue mwendia ruriri, inyue mwendia bururi wa Kenya, inyue mwendia kiremba, inyue kinya ni mwerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ati inyue ni inyue atiriri bururi akurino ni ithu andu aria tutaingiranite na siasa mwerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na video ni ndironete igiturendi ringi mukiro mwimenyerere muno mutikanendie ruriri na inyue mutuito atiriri bururi ni inyue ma judges riu ri ni angitwatigo nao angikoro no mwike giko ta kiu na we utari wanje kuni follow Facebook etegera kuni follow hau tondu rucio gugakana mwaki rucio gugakana mwaki na no nyere kinya kuri no acio mareho maigo hau guguo na ni njigo hau ndi wika mikore yo mugwanja reho mikore yo mugwanja Martin tiganai nao Martin gutie mundu utamui Martin ni ari itwa ria ngoro na Martin undu uri endaga na ngoro yothe no undu uria arega ndawendaga ona mucemanio twari ciugo iria Martin yaririe ciari njega muno no mikore no yaririe maundu moru muno te mbere ya nene uraria maheni niki urathi kuhenania niki we ati ne tuiguithanitie akurino othe ai muretaga ni akurino igana me Nairobi matanoka ona angi matikumenyaga Nejo mutigioka we otari wani follow abe ko ni follow hau ni follow tu uge ndugatana ya Ngai Prophet Maina wa UTC leke to mu follow na leke inde mwire undu ungi taru ugo ndirari uguo ndakwira igongona ndira ndina ryo matingioka goka kuri no ria roho wakwa riu aingi ni meguthukia igongona riakwa ria mweri 9 wetano aria mutemuramenya ni ndiramuro bishop to ni ndikire na kanitha nyingi na twina headquarter na riu undu ndi reverend na kanitha wakwa ina mareverend maingiri riu mareverend riu nigetha ndemeherere nigetha thie bishop tuhote riu ningi kuruta wira ucio ngi reke inde mwihoe na gitio kinene okorwo na inyue ni munyendete na ciugo ici ndiraria biu ni muciendete na ciugo iria njaragia agiko we ni unyendete mweri 9 wetano ningamuro bishop angikorwo ni ugoka nyonia na guoko hau haha kanitha-ini witu mweru wa bypass ya Rwai we hare Kamakis ukuoya ngari cia guka na Rwai ndugukinya Rwai hare na Robirifa stage yo itago Samata waigiro ni ngari hau kana okorwo wina ngari wakinya stage yo itago Samata hau na Robirifa kabara kau kaingirite ona we hau ni urona kanitha mugoka thu iconoke mundu goka ni anyonie na guoko uguo mamutika njonore uraiga andu 800 mangiuka ri murorete 900 uraigwa ngoro yakwa ngikena atia uraiga ni ngigwa wega atia mukite murugame nani Pastor Kenyatta we horo cio wonire wi mwega kweli eno ti bara kwina mahoya na guku makurino na mangi mena guku ai maitha maitu matiaturutite uguo riu niguo ndaiga atiriri na wala makaima ka Gundo Road na aria makaima mwena wa Kayole mwena wa Kamuru tugoka kinya bypass kuma bypass ni stage imwe na ni hathiego maguru na ndimwire ona tukagomana umite na mwena wa Rwaire kwina petrol station ya Cero hau niho tukanjiriria bandi hau niho bandi twigakorwo twambaniririe nao hau thaigiri aria mwena ngari mugoka nigetha tumane thutha tuke kinya ni ndirona aria maranjira ni magoka ni ndirona Eunice Waithira ndanginjira ni agoka Miriani ni ndiramenya nduri Kenya na wewe wa kanitha uyu witu mundu uramenya ni agoka nyonie na guoko uguo Mwaura Njuguna ni ugoka Gerard mutugatiri wakwa Gerard Gitau wena niguo hunjairia kurinuri ndona mera ni morite ta imagine 3,000 ni no ndigia sirika akwa ni ndigia sirika akwa thengio muno Ngai uguo mandirona mukinjoera guoko mugeka undu ucio ma iyo na Gerard ni anjira ni mikora ni amoe uyu ni amoe na ti mukurino ona angi ni amahunjairie ona we twakoragwo kiama nake ni oy mikora miuru biu
mikore ngikwendia mikore ngiuga urago nigetha egunike sisi hatuko hapo. Thengio mutungatiri ni ndona ni ugoka, Gerard ni ndona ni ugoka, mundu wito Kim wa keyboard, thengio ni wajira ni ugoka, mundu wito Wanja, thengio muno ni wajira ni ugoka, Ndomi ndona njira kana ni ugoka. Haya, Mwashi ni ndona mimi nitakuja, asanti. Ona mungiuka andu aya otheri nigetha kinya andu acio akuri no acio mamenye atiriri ni mahitia. Wa mbere nie ni njui matinyendete, na nikio ndaigire gwika maundu maria matekaga, ngiuga ngurithia ngurwe nigetha mamene biu handu ha kumenaga kindu hatari, na tondu ni njui matiendaga ngurwe cimakuhiririe ri, riu ngimenya nigetha mamenere kindu hariri ngurithia ngurwe, ndeithagia ngurwe nie. Thengio Judy Esther nie ndeithagia ngurwe, mutikanoke na kanitha ria njakite ina mbia cia ngurwe. Riu uko ni ukaingira uthahe mikore ino na ria muranjeta harambi ni muwi vivio ndi murehagira mbia cia ngurwe, no muthia mukinjambagia ati nyendagia ngurwe. Ucio ti mukurinu, ti wa roho weje. Ucio mundu ucio wa maitho matungu ucio kwiyarithagia ithungu kuu cia ngoma, ithungu cia maheni. Uguo noguo wahenagiriria Uhuru, uguo noguo wehakaga maguta ya Uhuru, na wari mundu tuhu. Gutiri mundu wateithirie, gutiri mundu wandikithirie. We ndwekire wega maundu macio, ona riu ndureka wega. Nitui handu hothe hena uthamaki wendaga ukorwo wi hau. Riu ukiaria githungu ukihenia muthamaki ri, na we ukoragwo kinya wi wa one term ri, ukoragwo wi wa one term, no uracoka guthii hau kugenia muthamaki na githungu kia maheni. Thengio muno Kusi Timo, thengio. Bishop Peter, thengio muno, Ngai akurathime. Ni kaba kwa Ngai, ni kaba kwa Ngai. Na ndakwira mutikenderio guoya ni andu acio ona hanini. Andu acio matikamumakie. Na ndakwira atiriri, ithuĩ nĩ ithuĩ tũraruta kũrinwo acio othe kũu. Tũgũtigwo mĩkore yo mũgwanja, no cio ũngĩ ũreyongereire. Ona gĩtĩ kĩu mwathurĩte gĩa coordinator wa Nairobi, oya ndigũkĩenda mĩkore ĩno. Ndikwenda gĩtĩ kĩu. Ndikwenda, na nĩkĩo mũragire kũnjĩta. Tondũ nĩ mũramenyaga niĩ ndingĩtĩkĩra. Na niĩ reke ngwĩre korwo nĩ nũgamire hau ũguo, kĩrĩa gĩothe mũgũbangĩte kĩngĩthirĩire hau. Tondu niĩ ingĩaririe nginya muthamaki arigo alafu niĩ ngĩkĩaririe maundu mama na ndĩmwĩre maundu maria mangĩmũteithia na maria mangĩteithia bũrũri, andu matige kũmomorerwo na njũĩ cianjie gũthondekwo nigetha mathĩna mathire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ hamwe. Tetĩkĩra kũniboro hau, etĩkĩra kũniboro. Rũciũ nĩ ngaingĩra, rũciũ kwanja ngaingĩra, rũciũ ngaingĩra ndĩ mũru mũno. Rũciũ ĩyo mĩkora gĩkĩ kĩremba mũtikwendia tũkĩonaga. Gĩkĩ kĩremba tũtirendia tũkĩonaga, na tũtigũthiĩ kũu mũrenda. Gũthiĩ ti atĩ no tũrege gũthiĩ, ona no tũgĩthiĩ kwa one term na no tũthiĩ kwa two term. No ũndũ ũrĩa ndĩrauga, ithuĩ mũtigũtwendia mbia. Nĩkĩ mwĩkĩte? Kinya nduthi mũtingĩgũrĩra kinya yuthi, ayuthi aitũ mũmagũrĩre narĩ nduthi meteithie nacio. Inyuĩ wĩra wanyu, ĩtĩkĩrai gũshare video ĩno, ĩtĩkĩrai gũshare video ĩno. Mundu wothe washare ukanjika uguo, washare ukanjika uguo, meshare kinya group-inĩ Facebook yaku na kũu kũngĩ na kũu kũngĩ. Reke makinyĩrwo nĩ ũhoro, tũtirĩ akenu. Na mamenye ithuĩ kĩremba gitũ gĩtirauma mbia, gĩtirauma 3,000. Kĩremba gĩakwa gĩtingiuma kinya 1,000,000, ona gĩtingiuma 5,000,000, ona gĩtingiuma 10,000,000. Kĩremba gĩakwa niĩ tũinaga rwĩmbo tũkaiga kĩremba nĩ ũthingu. Na no inyuĩ mũratũinithire rwĩmbo mũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkuona harĩa theru haikairwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthaĩtie, mũhoi Ngai nĩarũgame ndakaninanĩrio na rĩehia. Rĩrĩa mũkuona harĩa theru haikairwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthaĩtie, mũhoi Ngai nĩarũgame ndakaninanĩrio na rĩehia. Oi, inyuĩ mũthire kũgwatanĩra na andũ ehia. Mahoya ti moru. Ona niĩ ũmũthĩ kanitha-inĩ nĩ hoeire mũthamaki
Uende kwa page yangu usikie nilimuombea na nikaombea mdogo wake na nikaombea watu wa opposition na nikaombea watu wote, nikaombea wale watu wamebomolewa, nikaombea watu wetu wale wako nje yale mataifa yako na vita, tukawaombea. Kuombea mfalme sio vibaya, hata ni vizuri sana, kwa sababu maandiko inasema wale wako serikalini waombewe, mfalme aombewe na serikali yake. Lakini mbona hamukuombea hao mambo? Na yale mambo yanafanyika, mseme tumeona watu wakibomolewa, Mungu tunakuomba uwasaidie. Si mungiomba hivyo president akiwa hapo? Pengine ajui watu wanabomolewa Githurai na Rwesambu na huku kunaitwa na wapi Gikomba. Watu wanalia, watu wanakufa na njaa. Watu walikuwa wamebeba maloni. Saa hii wameshikwa na depression. Saa hii damu imepanda. Mbona hamukusema hiyo? Yaani unaenda wewe unaenda kuhongo 3,000. Sio baya kupewa pesa, hata sio baya kuombea mfalme. Ni vizuri, hata maandiko imesema hivyo. Hata mimi namuombeanga sana, lakini pale mumeenda kuongea mambo ya uongo. Tetekera konifolo, jekere thimu mwaki ni ndiracoka. Itekera konifolo hau. Tone ndiracoka jekere thimu eno mwaki. Mimi nakuja leo nitalala nikiongea. Sisi hamutatuuza 3,000. Hamutauza hii kiremba. Muuze hizo viremba zenyu, lakini sio sisi. Munaenda kudanganya mabamba zetu hapo, maaskofu wa Korino. Wanapewa 3,000. Wamewacha makanisa, mkawadanganya. Alafu hiyo pesa mtapewa 5,000,000, muende mkafugue sako. Wa Korino tutagawana ngapi? Ama ni mfugue sako, mimi nikuje niwekage pesa yangu mkurange. Kama vile mlikula sako ya Obadia Mokorino. Ile ilikuwa inaitwa Good Life. Mlikula huyo mtu mkamkura na hakuna kitu alipata. Mwishowe akaenda jela. Hamukumsaidia, hamukumtembelea, hamukutembelea familia yake. Hata vile alitoka jela, hamujaienda hata kumsalimia. Lakini nyinyi mnatakaga, nyinyi wakora, nyinyi wa Korino 7 wakora. Nyinyi ndio mnaharibu Kikorino. Nyinyi ndio mnafanya watu wasione sisi ni wa Korino. Kwa nini mnafanya hivyo? Na nyinyi mtolewe kwa hiyo ofisi ya Gesasa. Mtolewe kabisa. Na hiyo Gesasa tutaifuata mkiwa hapo. Mpaka mtolewe hapo. Hiyo ofisi. Na hizo viti mlikuwa mmenichagua ya coordinator wa Nairobi. Mimi hata chukueni hizo viti. Mimi nimepewa kiti na Mungu ya kuhubiria watu. Mimi ni kiongozi na hubiria watu wengi. Lakini mumekosea sana. Mumekosea kabisa. Munaongozwa na tumbo zenyu. Mumeongozwa na tumbo zenyu. Watu 7 nyinyi. Munadanganya wale wa Korino wengine, lakini sisi hamutatudanganya. Mimi nikiwa hapo hamutadanganya wa Korino tena. Muongee tu. Hata huyo niliona Mkorino mwingine alienda hapa Dadora, sijui kunaitwa aje. Hapa Morem. Sunday ilikuwa. Na akaongea mambo yangu, na akaongea vibaya. Anafikiria sikuona, na ninajua ako hapa, aliona. Lakini wewe jichunge sana. Mimi sio harika yako. Hiyo mambo ulienda kuongea na microphone. Na hapo ndio tulikosania na wewe siku nyingine. Na ukaongea. Wewe kazi yako ni kuuza wa Korino ufaidike. Wewe ni kuuza wa Korino tu. Nilijua vile uliongea, hata niliona hiyo video. Niliongea, lakini nangojea uongee mara ya pili. Ongea mara ya pili. Nasikia wewe ndio mkubwa. Wewe ndio unapeleka watu kuonyesha vile wataenda kutafuta pesa. Hata mimi nikiitwa State House nitaenda, ni vile sipatangi mtu wa kuniita nipewe kitu nikapelekea watoto wakule. Mimi watoto wangu sijawalea na pesa ya siasa. Mimi hakuna pesa ya siasa nimelea watoto na ama nikanunua nguo. Hakuna hata dururu. Hakuna. Wewe kama unafanyaga hiyo, unaenda kudanganyana huko, ukitumia jina la Korino ndio watoto wako wakule na ufae vizuri. Mimi nafanyanga kazi, my brother. Mimi nausanga nguruwe. Mimi sio kama wewe. Na mimi sigojeagi sadaka. Hiyo maneno uliongea niliona,
lakini nikaona wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mimi naelekea miaka 50. Mimi sio kijana kama wewe. Na ukuje polepole. Kuja polepole. Wacheni sasa niweke simu kwa moto. Mungu gatere Kenya penyonera muraiga. Philip Mathenge. Wero atia. Virginia, thank you muno. Mundu wito Frank, thank you muno. Ati nilienda saa tu. Mimi nimeshida kwa kanisa. Nilienda saa tu gani? Hapana, unasema nilienda. Kuna mali nilikuwa nimeenda. Haya, Winnie Mwangi. Kutaharibika. Wacha iharibike, wacha ukue hivyo. Hata hizo viti zenyu za coordinator wa Nairobi sitaki. Chukueni. Hata mimi nimeweka maguruwe na mwezi ongozwa na mtu ameweka guruwe. Ate tiga kuhiukiro mundu wanga. Niona ndihiukiro. Niona kwa niguo njaragia. Niona ndihiukiro na hanini. None kuyuria atiriri. Miakiri yothe ngoretwo na kiremba makiria ya miaka 30 kireta bagia kwa viu no kiume 3,000 ona tigo no kiume na 5,000 iyo mukiheiro 5,000 ngari yako ekunywa maguta 10,000 njoge thi heo 5,000 ona ene wage yoko othore keinde mwire inyu muheiro 3 ri na ara muheiro 5 ri mikora menye ni reba ngite iyo ni yakagana mikora na rejo ni muranjirorera niona mungigo mutikangeithia nie ndie na thina na inyu ndio ndingeithania na mikora ta inyu mimi siwezi salimiana na wakora siwezi kuwa rafiki na wakora. Mnajua Kenya kuna mashida mingi sana. Nyinyi ni wachungaji, mnasikia wala wako nje vile wanalia wengine wamenyang'anywa passport, wezi rudi Kenya. Lakini hamwezi waombea juu hata mkifika huko hamukuomba, mnafanya haraka ndio pesa itoke. Hiyo sasa ilikuwa maombi gani? Hebu endeni muingie huko kwa online. Muangalie ile maombi ilikuwa huko Murang'a, vile ilikuwa mzuri. Maombi ilikuwa na Mungu sana, na Mungu akanena na unabii. Mpaka mimi nasikia hiyo unabii ni ya ukweli. Nyinyi mjue ile pesa mingi umekula kwa wakorino ama baba zetu wakati wa serikali ya Uhuru na Deputy President Ruto, ile pesa yote mlipewa msaidie mababa zetu mujenge nini na nini, hiyo pesa yote mlikula na wengine makanunua sijui kama ni gari ama ni nini mlikula hiyo pesa yote. Sasa hii milioni 5 kama mmekula zaidi ya milioni 40, sasa hii milioni 5 si ni siku moja ikuwe imeisha. Wewe, hiyo hapana, hiyo hatuwezi kubali. Na sisi hata kama tutapigwa, sisi tutapigwa tukiongea ukweli. Na sisi tutafuata viongozi wale wanatetea wa Kenya. Tutafuata viongozi wale wanamheshimisha Mungu. Lakini sio watu wanapeana pesa, watu wakapigwe kanisani. Yani munaona watoto wanalia kwa kanisa wamepigwa na tear gas. Na hiyo hamukusema, hamukuombea hiyo. Si mungisema mambo ya makanisa kupigwa na magunzi. Mwambie mkubwa tunaomba tu. Hiyo mambo ishe kabisa. Mimi sisemi ni yeye. Kwa sababu hatujaiona yeye akipigana. Hata hatujaiona akipiga mtu risasi. Lakini yako na authority. Yeye ndio yako na hiyo power yote ya kusema staki hii na hii na hii. Simuliona mpaka huko Gikuyu wala vile watu walipigwa huko. Mliombea mambo ya Kikuyu wenye walipigwa, wenye walijeruhiwa, mumeombea ama mumeenda tu? Yani niwaulize, mlikuwa mumeenda tu kuombea mtu mmoja? Yani mumewacha makanisa zenyu muende mkaombea mtu mmoja tu, mmoja? Hapana. Wacheni niwaambie. Wacha nimwagiliwe mafuta nikuwe bishop. Tutafanya maombi. Niwaonyeshe maombi vile inastahili. Maombi inashika kila mtu, maskini, tajiri, wale wako kwa serikali,
wale hawako kwa serikali tunawaombea wote. Na Biblia imesema hivyo. Lakini sio ati ni maombi ya mtu mmoja. Maombi ya mtu mmoja kweli? Hiyo ni maombi? Hapana, hiyo hatutafanya na nyinyi. Na hiyo viti, hiyo kiti mlinipatia siitaki. Endeni naye, chukueni. Kwa sababu mlikataa ile maombi ilikuwa Murang'a na walipanga mbele yenu, mlikataa hiyo maombi kwanza ipangwe, imalizike, mpange maombi ingine. Sasa kumeonyeshana Kikorino tumekuwa mgawanyiko. Sasa tumekuwa ni grupu kama ine. Tuko grupu kama ine. Ni nani amefanya tukue Wakorino grupu kama ine? Si ni nyinyi wakora wa saba. Wakora saba ndio hao. Ni haurega. Na reke inde mwire mutikarume Karangu. Na mutikarume Martin wa Janet. Acio tiganai nao. Andu wale mahitirite Gikorino. Yani wale wamepoteza Gikorino, wanauza Gikorino pesa. Karibu tupeleke makanisa zetu kwao. Wakijifanya ati wamesoma sana. Sasa umesoma, mimi ni wa primary. Na ile mambo mimi naweza fanya hata uwezi fikiza kuota. Uwezi? Wacha hizo madigiri unakuaga naye ati mnasema ati mko na degree. Degree za nini? Degree za kutenganisha Wakorino, hiyo ni degree? Degree ya kwenda kutafuta chakula yako, hiyo ni degree? Hata fadhali watu wa primary. Sasa niambie degree. Kwani hiyo degree mnasomeanga nini? Mnasomeanga nini? Si mnaenda kusomea hiyo degree, unaenda Bible study, unasoma mambo ya Mungu. Vile unastahili kumtumikia Mungu, vile unastahili kuongoza kanisa, unajua maandiko hii, ukiwa na hii unaombea, utaomba kwa hii njia. Lakini kama unaenda Bible study, na hiyo tumeona leo, Bible study ni ile pesa yote mlikula Bible study. Sasa nyinyi sijui ni nini. Lakini president umefanya vizuri hapo. Hapo umefanya vizuri. Umeokoa wale Wakorino walikuwa huko State House. Umeokoa kweli kabisa. Asante president, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Umejaribu hiyo. Hiyo umejaribu na ubarikiwe sana. Hivyo ulipanga. Kweli wewe ni mtu wa kupanga. Unajua kujipanga na unajua kupanga. Umefanya vizuri sana. Umewapea kila mtu amebeba kitu yake ameweka kwa mfuko. Kama ungepatia hao wakora, hao wakora saba. Ile mambo ungepatana naye. Ni magumu. Wakora saba. Hapo president umejaribu. Hiyo umepanga ikapangika. Hiyo kweli umepanga. Lakini acha niko gai kijanga ile ajitireire thimu netigire guthira mwaki. Auto tigithikira. Oi. Ni rekei nyinuke. Ndeyaha bypass. Rekei nyinuke. Kana tuthiange na mbere. Inyo mukwira andu acio ate. No mukihura Akorino, mutikahure Akorino othe. Akorino ara maima Murang'a mesaba. Ona Akorino acio maima State House, yuthio yuma hau, athuri acio maima hau. Hao wako sawa. Wale watu wabaya ni hao wakora saba. Wao wanasema ati wameenda Bible study. Bible study gani? Kwani mlikuwa mnasomea juu ya miti? Mlikuwa mnasomea juu ya miti ama ni wapi? Hakuna Biblia, hakuna kwa Bible study unasomeswa ati uende ukaombee mtu mmoja, lakini unatangaza